Makiria ma Arutwo milioni 1 a kirathi gĩa kanana na kuheo 700,000 gĩa kirathi gĩa form 4 nimegwĩka kigeranio kĩao gĩa kĩbũrũri mwaka ũyũ. Kirathi gĩa kanana marĩ gũkĩra arunao a kirathi gĩa form 4, no kaunti-ini ya Nyeri maũndũ nĩ mũgarũ, kuona arutwo 18,000 megwĩka kigeranio kĩa form 4 na 17,000 gĩa kirathi gĩa kanana. 18,325. That is secondary school candidates. We have in primary school 17,300. It is interesting because in Nyeri, the secondary school candidates are more than the primary school candidates. Maabithaa a gĩthomo hamwe na maabithaa a ugitiri magomanire Nyeri kwarĩrĩria ũrĩa igeranio icio igwĩkwo kaunti-ini ĩno hatarĩ mĩanya ya uici. All the containers, the exam containers, given security 24 hours, and all exams are going to be escorted from the containers to the exam center and back to the container. We have also put measures to ensure that there are no people in examination centers apart from those who are concerned with the exams. Commissioner wa kaunti ya Nyeri David Kipkemei augĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio kĩu nĩ gĩekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I can confidently say that we are well prepared for the exams. We have deployed 881 security officers who will be escorting the exam. No na kuri ũguo, Kipkemei augĩte atĩ ndarona mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ta ĩgũthararia mihang'o ya igeranio. Handũ-inĩ ha Uhoro TV Ndĩrware, njĩtagwo Martin Mũnene.